na ni twagicokereria tuko tugithie na mbere na maria tugikuhariirie na ni ati kiama kia ariu kana kia arutani bururi-ini nikio Kenya National kana Kenya Union of Teachers nikio NAT ne maugite ati maundu megi ugitiri na makiria kuri arutani aria makoragwo rugongo-ini rwa bururi no wagirwo gukorwo ukigacirithio na njira na ne itemi ni ria gukorwo makihotithio guthie na mbere na wira wa urutani gukiri uguo muigikige na kiama-ini giki ni Kuru Mohammed augite ati arutani matigikorwo makihota kuruta wira wao gugikorwo gutire na ugitiri kana ugitiri thiini wa kuria makikoretwo makirutira mawira mao. Atongoria kuma kiama kia arutani bururi-ini gia Kenya National Union of Teachers ni moretie thirikari kugitira arutani aria mari rugongo rwa bururi. Makiariria mukawa-ini umwe kaunti-ini ya Garissa thiini wa mucemanio wao wa o mwaka, mwandiki mukaru kiama-ini giki Kuru Mohammed ni oretie thirikari kuongerera maabitha a borithi niguo kugitira arutani kaunti-ini ino. Government to pull more support teachers must be protected. The government sincerely wants support and education in this region. The government put more police officers, more security in this region so that our teachers feel secure. Ripoti yake ni nyitetwo mbaru ni Abdirizak Hassan akiuga Al-Shabaab ni mamathuburite kwa ihinda iraya na ni ihinda ria thirikari kuhurana nao kaimana. The government will do everything possible to ensure that Al-Shabaab is flushed out. In Somalia, they are bombing mosques, they were killing children, they were bombing schools, bridges, hospitals, everywhere. What did the people of Somalia do? When they teach a place where they say enough is enough, and all the citizens plus the government started working together. Now those people are flushed out from Somalia. A collective issue between the government and the public. The same should be done in Kenya for us to have everlasting peace. Gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama niarikiririe na kuga oni mekite uria mangihota na hau hangi ni ha thirikari kugitira arutani orodo umwe na aruto thiini wa kaunti ino. For me to worry about that teacher needs to be protected in where? In Adamobi or in Beyond. Why? I mean, it's you people. I mean, this is basics which you guys know. Nini watu governors will only give you 50%. Go. So you have 85% to do what? We will do security, we will do education, we will do this and that. So where is that money? It's you people therefore to go and ensure that mwalimu from down country is properly protected there in the way we were living beyond. Handu-ini ha Muthingi TV rekoni wa itherero wa Njoroge. Ngatho cia mwanya muno mundu gwituti wa itherero wa Njoroge ni tondu wa riboti iyo njega na tugitigane na icio tukirongoreria ingena ni ati kana ni ati muingi na makiria uri ikoragwo ugitungata kana ugithoma na kanitha wa New Life Prayer Center na uri ugitongoragio ni mutungatiri Ezekiel Ondero ni ukionekete kuruta mawoni maona ni iguru ria kanitha uyu guikorwo ukirutirwo mukana wa gukorwo ukihingwo ni thirikari gukiri uguo aikari ane makiugite ati kungigikinyaniria kanitha uyu no aikorwo ukihingwo aingi ao ni maikorwo kana makihatiririka na njira nene kuona ati ni magiteithikira kanitha-ini uyu gukiri uguo kana kanitha uyu no githiete na mbere na gukorwo gitafanio mihango ya uthengia wa thirikari guko irutite mukana wa mihango ya kana mihango ya magongona ma oro kimia gukorwo ikirugamio thengia wa thirikari gukorwo ikiruta mukana wa tangu hii kanisa ikuje hapa imesaidia watu. Kwa mfano hata mimi imenisaidia labda kwa njia moja ama wala nyingine. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nakula miraa, niliwacha pombe, nimeingia kwa kanisa, naleta wahuduma, nilikuwa naambiwa wewe unakuleta watu unabaki kwa nje juu unakunywa. So hiyo imenisaidia kitu ya kwanza. Sikunywi pombe, sikuli miraa, nafanya kazi yangu. Sasa leo tunasikia kwamba makanisa 5 yamefungwa. Kama kuna makosa ndani ya kanisa,
mkumbuke ya kwamba kuna washirika mahali pale, kuna washirika ambao hawajiwezi hata kutembea. Ninajua kuna kitu moja ninatambua ya kwamba mtu yeyote aliye ndani ya Kristo, maisha yake ni mapya na maisha yake ni tofauti. Kwa hivyo sililii tu New Life peke yake, sililii hiyo zingine, sililii hizo zote zimefungwa, lakini nalilia maisha ya huyu Mkristo ambaye ameitwa. So tunashangaa saa kama ni shida gani na kanisa kama lilianza mwaka 2019 1992 iko na kibali. So itakuwaje kibali tena hakuna? Si ati nimemjua leo. Mimi nilianza naye Majaoni. Nilikuja kanisa ya Majaoni 2021 September. Kari kama iko na hidden agenda inafaa iwe open. Ama kama ni hawa kanisa zingine zimeingilia kwa sababu ya investment. Pia nao nilisikia kuna wakati niulizwa kanisa tunatoa sadaka. Sadaka inaenda wapi? Huyu anasaidia watoto hapa. Last time alisaidia shule fulani akalipia watoto wa form 4 wote. Na tugitigane na icio tukirongoreria ciĩgiĩ mathomo na nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kakamega nĩ Fernandes Baraza nĩ oritie thirikari nene gũkorwo ĩkĩheana ũrũgamĩrĩri wa cukuru cia mũthingi oro ndũmwe na cia secondary kũrĩ thirikari cia kaunti. Aikĩtie ritana rĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo akĩhe ciana 100 ũteithio wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao gũtakĩrĩ kĩndũ makĩrĩha. Ningĩ nĩ augĩte atĩ thirikari ici cia kaunti na makĩria atongoria acio nĩo makoragwo makĩtaũkwo na njĩra njega mathĩna marĩa arutwo makoretwo makĩgerera gũkũ matũũra-inĩ. I'm proud to know that you are doing this despite the constitutional requirements limiting counties' involvement in the sector of early childhood education and vocational education. We believe that investing in education, especially higher education, is a way to go. And I know we've been having a conversation. We just concluded an evaluation conference. And one of the things that we have asked is a consideration to devolve primary education and also secondary education, because since in the world of our ground we feel the heat and the pinch of those vulnerable families on the ground. As you know, today we are also tremendously constrained by the late disbursement of funds from the national government, from our evaluation as Council of Governors. Many county functions are undervalued. We have had a conversation with the Commission on Revenue Allocation so that in the next financing cycle, they have to do proper costing of the functions that have been involved, so that when we get money, we are able to allocate properly to the basic services that should be offered to wananchi. Tugetigane na icio na nĩ atĩ gĩkundi kĩa Kenya internally displaced people nĩkĩo KIDPO nĩkĩendekithĩtie a Kenya gũkorwo magĩtĩa mabarothi a mabũrũri ma nanja nĩguo gũkorwo magĩtũma na kũgacĩrithia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri kana mabũrũri mangĩ. Mũtongoria wa gĩkundi kĩu akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Naikuru nĩ atĩtĩrithĩtie na njĩra nene bata wa gũtũma ndũgũ cia kĩmabũrũri gatagatĩ kana akiuga atĩ ndũgũ icio nĩ iteithĩtie Kenya kana bũrũri wa Kenya gũkorwo ũgĩkũra na njĩra nene. Na maya magĩũka rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio moja niwe Raila Odinga agĩkorirwo agĩũka kana akĩoneka agĩgũkĩrĩra mĩario ya kana ya ambassador wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Meg Whitman. Rĩu atongoria na andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni mao. Kama sio nchi kama hizo za kimataifa zikiongozwa na Kofi Annan marehemu na viongozi wale wengine katika ulimwengu mzima waliokuja katika taifa letu, hatungekuwa na taifa leo. Kwa hivyo tunamuomba waziri mkuu wa zamani, na yeye ndiye kiongozi wa upinzani katika taifa letu la Kenya, atusaidie tu na jambo moja. Hawa marafiki zetu, mataifa majirani
na ulimwengu ambapo tunapoishi. Tunawahitaji kwa sababu hatuwezi ishi ulimwengu peke yetu. So ombi letu ni hili. Moja, waziri mkuu wetu ambao tunajua yeye ndiyo nguzo ya siasa katika nchi yetu, na amekuwa katika mstari wa mbele, na kila mmoja katika taifa letu tunajua yale amefanya. Azidishe kuturejesha ili tuwe na uwiano mzuri na mataifa yale mengine. Kati tunatoa matamshi kama yale ya wale majirani zetu na mataifa ile mengine ya kigeni, na tunajua wazi hatuwezi maisha bila wao. Tunaenda wapi? Na nikugite na kigagayo na githagathago guku ni itura-ini ria Cheptulel na Chesogon guku ni kaunti ya Elgeyo Marakwet, na ni thutha wa andu na muingi gwikorwo ugithara cikaro-ini ciao thutha wa maabitha a borithi gwikorwo makihithukia kana makithiururukiria na kuhithukira matura ma guku. Arume atatu Clemero Tisholo ndumwe na Alex Lopas na Evans Parimon ni o makoretwo makiura na kwaga na njira ya kirigana kuria merikanite ati mahingiritwo kana marahingiritwo ceceni-ini cia wabici cia kaunti ino ya Elgeyo Marakwet, no na guka thutha kana mbere ya gukorwo magicokerio kana guthi kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Iten kurerikana ati atatu aya maikorio magithara no riu magitanyo gukorwo magikinyio igoti-ini muthi wa rucio. Ya kusema watu fulani ni wezi, watu fulani ni bandits, sisi hatukubaliana mambo kama haya. Kwa hivyo tunashtuma kitendo ambacho kilifanyika kule Lohuru Ward katika kijiji cha Rasa. Sasa hapa Kapenguria, na tunataka serikali hao watu wenye walifanya hii uhalifu, hao watu askari wenye walifanya uhalifu wapeleka hospitali. Tangu Jumatano hiyo, leo tunaongea hapa ni Jumamosi. Hii watu wamechelewa kupeleka kotini kama walikuwa na makosa. Kwa sababu huwezi weka mtu siku 4 kwa cell unazungusha yeye na kuwekea makosa ambayo si kweli, na mwisho hata uje peleke kotini iweze kudhibitisha ile madai ambayo unasema kama ni ukweli. Kwa hivyo tunataka kulani hiki tena kabisa na kusema kwamba ikiwa tunataka tufaulu kwa hii maneno ya operation ya kuondoa bunduki na kuleta amani katika sehemu hii ya North Rift, nataka zile vitengo zote sifanye kazi kwa uadilifu, kwa ukweli, kwa usawa, kwa kila mtu. But it is so shameful as we talk now that people who have been actually given the mandate to manage security issues professionally, they are now acting in a barbaric way, in an uncouth way, in an uncivilized way. We condone this act. This is a serious issue that we the legislators from the West Pokot County Assembly, and even with the area member of parliament with us. This is a serious issue that we don't want to hear. Na ripoti yo kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet ni wiragitweka mweke ningi tugikirio ro hanini tukiyuke nginya kuria matukai-ini niguo tugikorwo tukiriha thirĩ kana biru ciganona na kana ciganona no ndingikuririkania githie na mbere na kwaraniria na ithui na gutwihokera ona wiroreri waku na kunyitanira mohoro-ini ma Muthingi TV ni amuguku ngikwiraga tutigukuheaga cia mihuhu kana cia nginyanirio kana jabi no nditugikuheaga ndeto nginyaniru na thuranire njetekeria ngigikorwo ngigicembia ro hanini ndugathiore mitambo niamu ni ndiragicokereria ica ikuhi. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira ura diraga na guko ni nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-ini ya mwihang'ĩri turi na mwihang'ĩri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho yandikitwo gibanda ki hare rugongo
nĩ ogũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Na nĩ twagĩcokereria twĩko tũgĩthiĩ na mbere na ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kaunti ya Isiolo, na nĩ atĩ ahoho a njera ya Isiolo nĩ magĩkenetio nĩ gũkorwo makĩheo ũteithio wa indo itiganĩte ta mĩkondoro, mĩrengeti oro ũndũ ũmwe na mathabuni nĩ gĩkundi kĩa ndini ya Gĩithĩramu kĩoĩkaine ta Star of Hope gũkũ kaunti ya Isiolo. Akĩaria kana akĩarĩria andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ne munene wa gĩkundi kĩu nĩ augĩte atĩ Akenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitanagĩra harĩ gũteithĩrĩria ohwo ta aya, na akiuga atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩeheria meciria atĩ manjera nĩ kũndũ kwa ohwo, no ĩkorwo makĩhĩmbĩria kuona atĩ kũu nĩkuo aingĩ magĩkoragwo magĩcenjeria mĩtũrĩre yao. Majina Lucy Gasheri of St. George Isiolo Women Prison, Senior Superintendent of Prisons. Asanteni sana on behalf of Commissioner General of Prisons, na shukuru sana shirika hili la charity organization yenye imeongozwa na Sheikh Kali, kwa sababu mara mingi tumepata msaada kutoka kwao. Kama wakati ya COVID walitusaidia sana, kwa sababu hakukuwa kunaruhusiwa kuingia watu waingie ndani ya njera, lakini walikuwa wanatusaidia sana kwa sababu walikuwa wanatuletea vifaa zile inmate wanaweza kutumia, na tumesaidika sana. Kwa majina naitwa Duba Aboru, Chief Inspector of Prisons. Mimi ni msimamizi mdogo wa gereza ya upande ya Isiolo, ya upande ya wanaume. Sikukuu sana kwetu kwa sababu vile mnavyojua sisi kufika siku ya leo tuko na idadi ya karibu watu 400 na kitu combined women and men prison. So ufadhili kama huu itakuwa ikitusaidia sana. Msimamizi wa idara ya jela kwa ushirikiano mzuri ambayo imewezesha sisi mara kwa mara kuangazia namna tunaweza kusaidia hii jela ya Isiolo. Hayo ndio na hata kĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga gũgĩcenjia kĩratũ na tũgagĩkĩra kĩaraba tũkĩrũge nginya kũrĩ haro-inĩ citũ, nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩkana nĩ atĩ mũteng'eri wĩ gatũ bũrũri-inĩ kana mũteng'eri wĩ gatũ wa mahenya ma mita 100 gũkũ bũrũri-inĩ wĩkaine ta Ferdinand Omanyala gĩtanyĩtwo gũkorwo akĩnyita itemi na nĩ mbĩtĩka-inĩ kana nĩ ihenya-inĩ rĩa mita 100 kĩharo-inĩ kĩa Budapest gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani. Omanyala arĩkĩtie arĩ namba 3 thĩinĩ wa semi-final cia mbere, na kũrĩa atuĩkire kũguthũka na sekunde 10.1 thutha wa Noah Lyles na Hakim Sani Brown arĩa marĩkirie marĩ namba 1 na namba 2. na tũgakĩmwendithĩria ũhotani mahenya-inĩ mau. Tũgĩtigane na icio, na nĩ atĩ Charles Nyamberi nĩwe mũtongoria wa mũbira wa volleyball
bũrũri-inĩ, na ũũ nĩ thutha wa kũhotana na kura 117 kũrĩa agũcindanaga na David Kilundo ũrĩa uma na kura 103 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na kĩrĩa gĩtabanĩtio ũmũthĩ. Nake Kenneth Tanui nĩ acagũrĩtwo ta mũnini wa Nyabara na kura 109 na kũhota John Munyi ũrĩa uma na kura 90. Tugetigane na icio tukirongorere riboti ingi igie mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa thĩ nĩ atĩ timu ya bũrũri wa Spain ihotanĩte mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwena wa Nyarari thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ. Timu ĩno makorirwo makĩhambatana kana ĩgũthire timu ya bũrũri wa Ngeretha bao 1-0 thĩinĩ wa finals iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Sydney bũrũri-inĩ wa Australia. Bao ĩyo ya mwanya efungirwo nĩ mũthaki Olga Carmona Garcia ndagĩka-inĩ ya ndagĩka-inĩ ya 26 kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ngatho cia mwanya mũno riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia World Cup cia mũbira wa magũrũ mwena wa Nyarari nĩcio ciagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwaini. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtwĩhokera wĩroreri waku njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo ti David Thoita nĩ ndagĩkuona. Mũndũ ũgwĩtwo ti Maina wa Nyĩrĩ Mĩthamo wa Ndundu nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo ti wa Itherero wa Njoroge ũgakiuga atĩ atongoria nĩ marutire mũingĩ wĩra matige ũteti. Ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ti wa Njohi ũgakiuga atĩ Kawa Ngware mũrũri no Mũthingi TV ũgakiuga keep it locked. Ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ti Pius Mwangi rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kĩrema. Ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kariuki wa Ndua atĩ nĩ ndagĩkuona. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria. Ngatho cia mwanya mũno gĩkwĩraga ndĩngĩrĩ nyike ndingĩakĩgomania ona ndoka ĩmwe nayo ndĩngĩkĩhinga irio ko ndingĩakĩhinga rĩrĩ rĩa marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria bũrũri-inĩ wa Kenya ngĩrĩ nyike. Ngakĩhoka atĩ no agĩkorwo ũgĩtaũkĩrwo na wamenywo kana wamenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩtinda makĩhang'ia gũtigĩrĩra nĩ twagĩtaũkĩrwo nĩ bũrũri witũ oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo ti wa Itherero wa Njoroge nĩwe mũharĩrĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Peris. Ngatho cia mwanya mũno nĩwe mwerekeri wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Litaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Tũkiuge atĩa Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega nginyanagia tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ hwainĩ ngĩkũrehera marĩa magĩkorwo makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwendithĩria ũtukũ mwega. Ngai wa Mohoro kũgitĩra na arokũmenyerera. Niĩ ndinaku Ngai yakwa nĩ Mwangi wa Murugi.